Ndiana kwa lihoro wa njata star Diga na pastor sa urogamite ro hau na microphone yo winayo no twire mundu etagwo star atuika ki if you have any understanding star mundu atuikaga star mundu atuikaga ni wa gwitwo njata hihi angika maundu na maundu macio makire maramekagwo ni andu a kawaida. So in a nutshell mundu atuikaga njata hihi undu uri areka wanagerio ni gwikwo ni andu angi no we akawika na njira ingi ukagacira muno makiria ukeriririo ni andu aingi mundu ucio agatuika star. Mundu angika undu wikagwo ni andu angi no hindi yo korwo niguo kubatarainie na niguo kwendagwo hindi yo mundu ucio githe to njata nayo no njata rira twandika thenema mundu arathaka haria main etagwo atia starring to niwe uratuika starring kogo mundu ucio ni star. Ndito no ko muikarete na mundu haha na tutathomete Bible no mundu ucio maisha make haria atindikirwo ni ngoma dayo we ni star. And let me tell you something. Tanu tukitua guthaka movie haha tugetwe na movie na movie ira turathaka turenda kuonania level ya crime no nginya tungigayana. Monique akorwo ni muiritu urateithia moici Sir James niwe oraia Senator niwe oraio Kahora niwe arabanga uria gukuiwo Muraya niwe aratwarithia ngari ya ici Waraho niwe acorete indo iria yakuwa andu acio othe nigetha movie thakare no nginya tungithura no ugukorwo niwe star in the movie ongekarora movie ona iria ithakagwo cia ruraya no ukore igithira ikiandikwo aria ma participate ta wone andu magana meri ma kindu no star ni umwe. I don't know whether you are getting me. Star ni umwe. Wewe njata ya movie yako otio tidoke makio ni andu aria makuonete rena makuonire rena marakuonete hana mane ate you are the starring. No one else should shine in your life. Litara kora bere. That's the word. No one else should shine in your life. Na tukaye gwitekeria critics ya kuma shine tondu amwanyu matindikitwo ni critics ni o marashaina mucene niguo arashaina ni warekire aria maguthurio na magucambagia mashaine atege cambio ke iguru ni uria wekaga na uria ungituika gutira makania kana ni wekete oguo rerwo ka ndwikite maniate you are the star in your life. Heda modato ri thenema na erwa magagania ndoka na Nairobi oguo ndingirite thenema ringi gutiari video wa erwa magagania mutiga ira kindwara thenema that was 1992 akindwara thenema etagwo Cameo dionete oguo ringi gicicio kiu kinene bio na ni hindi kunenio thenema ya nyamu yetagwo The Dinosaur. Riu nini ikiambiriria ni njaga ona introduction no kinyamu kiu kiacomoka ta haha gikinene ati ndanyitaga wa hero ganyita hero guo garumia ona ikirika ni hakuhi ndimumize tone kiumiraga kinyamu kiu gigatengeria mundu muno na thenema imwe ukirorera iminoga tondu aria matengeretio makiura ni mateithagia nginya wikage uguo no we mwiroreri no thiete no nginya ona tumie kunyitwo mwikage uguo hari athie hitha agiethwo mundu onaga ni akuo no omwikage agethi kumira kamwira ndutige ngai tondu rona umira ni akua kana kona mundu renda kumbura undu ware hitho-ini ugaga ngai tamenya ne kumwira riona tishayo mwana iteka weriko ni atumia kuga ucio man ngai mane oi magai ni ngai oi ine o hendo hagoga kiondo gya kumakania ningi ukona
thenema ĩroragĩrwo na mothio mothe. Harĩ hĩndĩ ũikaire ũguo nĩ ũrĩa ĩnjaga, hĩndĩ ya gũkena, hĩndĩ ya kũhahũka, ya gũthitoka, ya kũmaka, ya gũikara na anxiety. Maisha maku nĩguo makoma mahana, tiga kũmakio nĩ andũ tondũ makuonete thĩinĩ wa ikero icio ciothe. Niwe tu akĩrĩ ũrathaka, kwa andũ makuonire makiuga Ngai kangĩka ũguo, kwa hĩndĩ kangiuga ũguo, kwa hĩndĩ marauga hoi hoi ũcio Ngai ũtũire ũguo. Koguo no ũkorwo he mũndũ waumire maisha-inĩ maku athitoka, ndarĩ ũndũ ũngĩaragia, akinyirie movie yaku hau harĩa ainũkĩire. Koguo tũrageraga andũ movie ĩyo nĩ hora, no ndetereire hau hangĩ hoke harĩ hegega. Are you hearing me? Ndetereire hau hangĩ hoke. Atigĩrĩire mũirĩtu ũcio hiki-inĩ, agĩka ũhiki, no kandara marĩ nayo mbere nĩ hĩndĩ yamenya kũrĩ ũhiki, nĩ hĩndĩ ya kũra, nĩgetha akinyio hiki-inĩ yoka yuge nĩyo mwene. Ĩna haha bara na reke mũtungatĩri nĩ renoria, kwĩ mũndũ wĩna ũndũ makoma makiuga Ngai ndahiũhe, Ngai njakĩo ekorerere, Ngai nĩ mekũnyitithanio. Nginya nĩ maumĩrire me haha, ũkona acomoka mũrango-inĩ ũkauga Ngai nĩ mwega, nĩ akinya. Atanakinya ũgetwo nja. Koguo ndũĩra movie athi na mbere. We wamekinyia ha. Kũrĩ andũ matarĩ ũndũ ũngĩ waku moĩ tiga harĩa makinyirie magĩthiĩ nja. Hakana hagĩũka commercial break agĩthiĩ kwarĩra mwana, kaira are movie agĩthiĩ na mbere. Rĩu akinyire ũrĩra wahikĩte Kĩrĩnyaga, no kiuma na twana tũtũ agũkinyirie hau, na nocio atenderagia. Ndũkamũreke atuĩke star in your life. Don't allow them. Don't allow him or her to become a star In your life. Hey. Toto finally, sorry, not finally. At the end of the day, or and I got you. We should go to Hodagira Dogo. Precisely. Mutijire should go to Hodagira. By the way, Modosho, weti muthaki movie nereko. Weti muthaki hatira hadorokira in your life. For sure, hatira hadorokira. Tuyo meandikite. Dari na script. Tista Timothaki wewera wake nĩ kwĩrorera akiugaga agotigire wĩ kure soi hĩndĩ wanyitĩtwo ũyĩte iria kure soi ũyĩte iria kũrĩa wandĩkĩtwo gũkama rĩu agũkora harĩa ũkĩinithia akamaka atĩ haya Nginya mũici wa iria. Ngai ka Bishop DJ hana gata karĩa nĩ kũigĩte harĩa karĩa nĩ kũigira harĩa gakire gagwitũ na kaiyaga iria to start date hau nĩ harĩa kinyiria mu no thutha ũyũ ndoĩ Ngai agwĩkĩire atĩa ndoĩ Ngai agũthondekete atĩa na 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 magiona niĩ ndimenyaga magĩkĩka No nginya thiĩ na mbere. Kibugo kiugaga atĩa atĩ magiona niĩ mwene Mũnengeraga ikoroboni. kwa mũini ũcio gũkũ nĩ angĩahutĩria kibugo kĩu. Do we have her in the house? Oh yeah. Rũgama tu ani ũhutĩrie kĩu tu. Nĩ naniĩ tondũ kũnyona ndĩ mwaka wa Ngai na tana nyũmba nĩ abĩte akĩnja mũthingi kamwako wako na nĩ rwego nĩ tũthiaga hau makĩona niĩ ndimenyaga ngoraga mekĩkĩte ndĩ wĩra wa Ngai na mwako no kinyo thiĩ na mbere tarũgamire hau magiona niĩ ndimenyaga tona hĩndĩ ũyũ iguaga ndahikĩte gĩthii-rĩ niĩ ndoĩ no mũciĩ ndioĩ nĩ kũhenio ndĩrahenio ona nĩ ndakorire mekĩke na maica matingĩarũgamĩire gĩthii tondũ nĩ gwagĩthũkana no nginya ingĩathire mũtumia ũcio mũiguaga ndarĩ nake-rĩ ona niĩ ndiamenyete nĩguo gũgũthiĩ no mũciĩ ndendaga no gũkĩũma na ndingĩakĩrũgamĩire hau no nginya ingĩathire na mbere tondũ wĩra wa Ngai na no nginya maica mathiĩ na mbere
this life. Yes, it's true that muohe. Na ndio kioho ri. Ndiamenyete kaundu kau tungekorekeria nje. Na ndahura njera miaka igana. No ni taumire tondu ndingiagikinyiria muthenya wako ni na kioho njikare njera ngukenie. Kioho giathire no nginya ingiathire na mbere na ke. Na ndathomire kiu giatumitwo njohwo ndiekaga riu. Koguo tiga gutura we unjohete. Thirikari endekie no we utigwo unjohete. Nikio movie ko ithondeketwo na scenes na episodes. Waima scene 1 ugathi scene 2 na episodes. Mundu anaona scene 1 athie toro. Ageciria athirira hau. Ona thitima na cioraga. Mundu ndonire scene 1 2 3 episodes. Ndajoe. Taru mundu tamwe ona mwatheru thaici wanyu. Ogenda kwa rihoro wa Bishop JJ. Ni movie akora ethiu muno. Ekirie guthira. Ta imagine njokete igana. Thakite scene cigana. Mesete maigana. Mesetwo maigana. Wena ukorwo thitima ciaku ciorire ndemwe muto. Akinyirie mwe muto. Ndogeria wethe party eno engi wone ora gwacokire gukiagira. Are audience we mwe muto. Ti mwe muto kana ndigitaru. No ko joinde ikagaria matatu. No ko ikihura mahiga. Ko mundu kwewe house girl ne ho thitima cioreire. Ne ho ehiteirwo ne gatoro. Akuihidio. But I'm telling you one thing. Hey, Korea ndo maumaga nangi makaigira. Your life dere kaga eroreri. The best thing rekemerorere. Hey. Not to kareke matwike star in the movie that they are not playing. wow. Can somebody say I am my own star? I am my na ni andikagwo Afro Cinema Continues. Shortly. Hey, Agora kaundu kamwe kuri andu ordained by the devil to follow you daily. Kuri andu meroragira kibindi miaka 12. The bold and beautiful. Reach also cry. Kuri andu meroragira kingi kiho gitagwo Boom Boom Bajo. Gikoragwo na Pragia na Abugi. Pragia na Abugi. Na Bulbul. Na Aria. Na Pragia na dako hikyo ne Abugi. Na maithoma na family maithoma na kwaja. Neitoka. You see. Na ni ahede maragia geko. Na thana maige hare igutigagira. You feel like you want to see it tomorrow. Adramero leire. Ramji etagora whatever. Kora de meroragira muno ugakora thaigire family cio thaikirete. Mekifidi ni gitagwo soap opera. Na soap opera icio nerogano ruthiaga miaka mingi. Ungithie thabari taru ithu tuthiaga njare mathia China. Orwo ni soap opera ikigire. Woka ndukamenya where to start. Kogwo wona mundu ratindana nawe muno mwire, I guess you had a break in my life. Nekio taramenya today where I am. Amen. I'm not that little girl. I'm not that failed woman you saw. Tini mutumi osho watigete muthiru. Tini mutumi ile tosho watigete koinage. Tini osho anymore. Asha tini watigete gethima shangana na ikombe. Ata wamukora hana kitaba kadiboro kauga haya nona nano washanga ya nini wonete nayo. Hede yo dathakaga hau. Hau niho ndamureirwo guthaka. No Ngai ni ajenjeirie scene na akenjenjeria episode. Today ndirathaka hange. hey. The character ndirathaka hange umuthi. Tondu inyuothe mwe stars. Na gutire mundu no mutari njata yake. Can I tell you something? Gociarwo kwa Jesu oguo kendo kia mbere aheirwo significance ni njata. Rori rwa guciarwo kwa Jesu wari star
na rĩtwa rĩake tagwo the morning star. Amen. Njata ya kĩwariĩ, njata ya ũguo nĩ kuga tondũ ndangĩtwo riũa, tondũ ũtheri wa riũa ũrehaga ũrugarĩ. Riũa nĩ rĩrĩ ũrugarĩ, njata nĩ ũtheri cool. Number 2, cama wa njata nduonekaga gũtarĩ nduma. Nĩ nginya kũngĩkorwo nduma for the star to shine. Shines in the darkness. So the darkness in your life, kana darkness ndumĩra wanakorwo nayo, nĩ ya gwĩtĩkĩria njata yaku yonekane. Tondũ njata ĩngĩaga kuonekana, nobody will feel you. Rekei ndĩmwĩre kĩrĩa gĩtũmaga andũ mage gũkũ-feel in their lives. Tondũ kĩrĩa ndĩrenda ũmũthĩ Ngai amwĩkĩre nĩ a impact thĩinĩ wanyu maica mekũhutia andũ angĩ. Tondũ maica na success ya mũndũ ti kwaria gĩthũngũ fluent, ti gwĩkĩra nguo cia goro, ti dimples na thenya, ti magego ma white, ti kũgĩa kĩũga na icoka, ti kwara magĩthũri na thuti. Success ya mũndũ nĩ rĩtwa rĩaku rĩa gwetwo nĩ andũ aigana macimairaga nĩ ũndũ wa arĩa mahutia. That's the success. Nĩyo ndĩrenda Ngai amũhe ũmũthĩ. Kĩu nĩkĩo ndĩrenda Ngai amũhe ũmũthĩ. Tondũ maũndũ marĩa twĩkaga mũndũ rĩrĩa wika, mau nĩ maku na waku na magathira. Marĩa njĩkaga nginya nyũmba gwakwa ndĩ wika kana na family yakwa, the day I'll die, that's the end. Irio rĩaga we wika, nyamũ rĩaga we wika, gĩkeno kenaga we wika, the day you'll die, that is the end. No maũndũ marĩa wanekĩra humanity, they will live forever, even many years after your death. The lives that you touch. If I can drop dead on this platform today, I know many of you, aiganyuara dana hutia maisha mao, onakoda shereka na haha ici ngwe, wĩra wakwa no ũtũre mĩaka ĩngĩ rĩmwe. Tondũ njata yakwa nĩyonagwo. Ũmũthĩ ndĩrenda kũruta njata thĩinĩ wanyu iria citarĩ cia China, tũciumbũthũre na nja, cianjĩrĩria gũcaina na ciendia kuonwo, na tũtikũmakania nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩkũgerwo, kana njata yaku ĩkomeirwo nĩ mũrogi, kana ĩkomeirwo nĩ jeshi, kana ĩkomeirwo nĩ family, kana ĩkomeirwo nĩ mbarĩ. Njata yaku no nginya caine. Ndĩramwĩrire hwaĩ destiny ya Daudi yahithĩtwo nĩ Goliath. Mũndũ mũru, mũndũ ũtarĩ mũru, no nĩwe wĩna destiny ya mũndũ. Tigai gwĩciria atĩ destiny cianyu ina mahunjia, inahunjia na mabishop na mapasta na andũ a biacara na itonga. Destiny yaku no ĩkorwo gacũcũ-inĩ karaina-inĩ ũguo, no nĩko kena njata. Destiny yaku no ĩkorwo na cokora. Destiny yaku no ĩkorwo mũgogoteni-inĩ. Destiny yaku no ĩkorwo gatheri-inĩ ũguo, gatheri gekaratathi. Njata yaku no ĩcainio. Njata yaku no ĩkorwo mũthuri-inĩ, atĩ tugwetereirwo ũkahikio nĩ ng'ania mumanũke, kana ũhikie ng'ania mumanũke, mũtumbũke harĩa mũkorwo mũtigairi. Never ignore anyone. Never ignore any situation. Ginya situation ni njũru. Ona ũngĩgekora gatagatĩ ka ũru ũguo kubu ũru ũgũkinyĩte haha. Tondũ tũthiaga keca njunja ndĩ mwanake, ngĩgwa siwĩnji gĩthũrai, ngĩingĩra nginya hakuhĩ haha ũũ, no moko matigirwo njoguo. Ngiuma ndĩ mũndũ mũndũ onire nĩ ngũmũgia, rekei ndĩmwĩre mũndũ monire nĩ ngũmũgia, atĩ nĩ ngwĩka atĩa? Na twathiaga keca, ona nĩ ngũmũgia akĩndiga stage ndũgamĩte ũguo harĩ Choma Zone ũguo. Tondũ nĩ ngũthiĩ hunjia rĩngĩ ahĩgana kana merĩ, mũtumia eho arĩ mũtũrĩku mũno, ndũgamĩte ũguo stage, ngĩona Pajero ahĩtũka vua, na ngĩona tiwe ĩyo, hakiri ngĩkĩnjĩra ngatiyo, na kwĩna nduma, ngĩikara hau nginya thaa mũgwanja, ngĩona anga matiroka, no tondũ monire ũcio ũka tuli muhefeani tuli muinukia nĩ gĩtango magĩthiĩ na otukũ ũcio keca-inĩ ĩyo mĩkora ĩkĩingĩra makĩrokĩra mũtu chini
makiforwo thimo speaker cia kanitha kifeti hoti kuma hau kanitha muthenya ngokira kiuga muhambi nikio ndakura undu wothe ugagukora before you complain abo menye ni kige thiini hoguo. Did you hear me? Abo menye what is kuria andu matiganaga no ugatigwo kirira ni haria murakinyanitie no ukora gatigitie wiki mwaka urage reke mundu wothe wehera maisha-ini maku athie history yake ni guthira yathira. Okay, na mundu angigakweherera na gukinye ni ehera in your story, don't pray for that person to come back. It's like praying for dead to come back to life. Don't waste your time. Let her go. Let him. Story yake, contribution yake in your life ni yakinya muthi miakera ndena o makirima 40 ora sire ndana samani na arata igana ngikamenyana na wakafura na saa wengi ona ngimokite twi nawe na magathi makaingira na magathi tondu mundu cukagira githurai ndangicukira theka akinya hao no nginya ume no ngari no iririkia Murang'a. I don't know whether you had that. Wana gari nyandeke mamuna sako yathie mora no yakurari he mundu kumira bangaine hari ukumira Muthaiga hari ukumira Chamazon hari ukumira Roysambu hari agethura ina KU no mane ate gari no rirugama maheci. I'm telling somebody no ginya rugendo rwakururike reke mathima kiumagira haria history yao yathirira no movie no ginya rike. Oh my no we eterere ona movie nere githikotire marathagwo aratho githinde heracinini githikotire makuaga akwa githinde heracinini tiago tinda hokegio ni andu makuire in your life makuire in your history meherire spiritually. They no longer mean anything in your life. Spiritually they cannot add you any value. Let them go. No bao haria gari ne tigare Murang'a maheci. Amwanyu ne joma yo ire iroda ndahatirwo ni ng'ania njikire ng'ania ririe ng'ania ugire ng'ania diganeirie kanitha yo haha murona mureciria andu othe manaingira na magatuika memba ko megukwo the no tuiganire no mundu he meri iri athomaga na miaka iri athomaga rugano rwake na priesthood rugathi no nie ndikaendo ire aku na nge magacoka makona rugano rutirare ruthiru akahaica nduthi akamekinyira agetha nduthi akauga nginyeria ikari iyo na tondu ngari guthie kirogamaga na nduthi ndirarogama mundu mutigira umira KU mugethi gukinya haria keno oyo wakima giteke kiuma kowe nyuma haha don't mind rukama kiona mundu ucio ni arekia kumenya rugano rwake ti ruthiru. Am I talking to you? Live a free life. Tomaga shukuru tena tutwana tonini mwalimu agatwira ekamoko guo uine toka kakindo toko ga free space na mwaka gogwo bacoka tukara breathe in ogwana koro oririfu maondo thainie na jacoka with the free space nigetha totha. This life is a movie. Have your free space and breathe in and out. Then breathe in and out. Proudly, where critics watch this space. Can I tell you something? Play your movie. Come on. Cheza your movie to the end. Ati mpaka wapi namna gani my friend? Mwisho. Mpaka wapi? Mwisho. Nigweterera kinyamaritwa makambata. Mara makunyururagia. I'm telling you. Do you know there are people mareagira maundu maria mekite moru ni mafaida ya umuthi. Someone like my friend John Kiriamiti. Friend to Freddy akanithayo. Thutha okora criminal John. Mwizi sugu. Jabazi hatari.
auma akiandika ibuku My Life in Crime, na Mohiki Marĩ akiandika My Life with a Criminal. Mũndũ warĩ criminal akĩingĩra record-inĩ ya authors, the best selling. Nĩ mũndũ wetĩkĩra gũtani ũru ũrĩa arĩ naguo ũmũgune rĩu wĩ positive. Weka ũru wekĩte tene nĩko gagwĩkĩrĩra ironda cia nda na rĩu wĩna depression tondũ wekĩte nginya kaũndũ gataturire ona ng'ombe. You are guilty of your own self. Na ngoma ndarĩ kĩndũ kĩngĩ itheraita-inĩ nĩ ahũthagĩra ta guilt. The day agũikie tua guilt agũikagia defense, na hingo ciothe cira ũngĩkaigua na wakinya defense kuohwo gwaku kwĩ hakuhĩ. Ngĩkaigua jaji akwĩra uko na shitaka la kujibu, oke ũrehe defense yaku wĩ defend rĩu ũkamenya ati kwa kuma defense tũthiaga ruling, kuma ruling judgment. By the way, defense is done up in ruling. Ruling nĩyo yugaga go defense. We defend rĩu uko na shitaka la kujibu, no kerwo uge ũkwĩhĩta wĩ mwena ũrĩkũ, ũyũ kana ũrĩa. Wĩ harĩa nĩ ũkũũrio ciũria na no ũhũrehe aira. Wĩ haha ndũkwĩhĩta no ũthiĩ na mbere na kwaria, kana nĩ ũkwĩhĩta coke ũrute ũkwenda ha. Rĩu hĩndĩ ĩyo menya ti kwe kana reke mũkinyania hau na ngoma. Cira ũtanakinya hau nĩ ũteo na technicality ta wahegi atĩ ndũrakinya threshold, mũndũ ũyũ sawa. Gũtiramakania kana document ikũrehetwo na pickup kana lori. Tiramakania kana fetch ngiri 30 kana ngiri 100. Fact remains, you are doomed to lose. Donakinya threshold. Somebody say amen. Neiga na maraigo makekenio ni nginya thaa ici. Jugura mothe ndirahunjia muno, I'm just talking kidogo tu alafu tutaangalia siku ingine. Lakini angalilie chapter 2, Matthew chapter 2 verse 2. Amen. Mathayo 2 na muhari wa 2. Ũrĩa ũciarĩtwo mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Tondũ nĩtuonire njata yake kũrĩa irathĩro. Kota ngĩthoma verse 1 nĩ ũndũ wa andũ mahote kũgĩa na recap. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aciarirwo Bethlehemu, itũũra rĩa Judea, matukũ ma mũthamaki wetagwo Herode, gũgĩũka andũ ogĩ a njata Jerusalemu moimĩte kũrĩa irathĩro-inĩ makĩũria atĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwo mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Atĩrĩrĩ, look at me. Rĩrĩa Jesũ aciarirwo, gũciaragwo mũndũ mũgima kana mwana? No. Let's talk. Priesthood is a talking church. Virginia. Gũciaragwo mũndũ mũgima kana mwana? Mwana eh? Can I tell you where the problem is? Tondũ inyuĩ moranĩirwo na njata kuma mwaciarwo. Kuma gũciarwo nĩho we na njata moranĩirwo. Rĩu confusion ĩ hau. To nginya maũndũ marĩa werĩte mwarimũ ũkenda gũtuĩka wĩ mwana ti mwatuĩkire waneneha. We mwana warĩ mũgĩ gũkĩra wĩ mũgima. We mwana warĩ na ambitions rĩu ndũrĩ kĩndũ. Waragio na mwarimũ ũkenda ũtuĩke kwaneneha ũkamwĩra pilot, doctor, teacher, waneneha ũgĩtonywo nĩ iũndũ ingĩ rĩu wenda kũhika. Movie yake ĩrathira kĩhiko-inĩ. Rĩu ndũkĩririkanaga warĩ pilot. Can we reclaim? Yeah, ndũririkanaga. No menya gũtirĩ kĩndũ kĩa bata gũkũ thĩ ta mwana tondũ aragia na roho wa Ngai. Child is an angel. Harĩa wagĩire na contamination. You understand the meaning of contamination? Ukitangwo. Mwalimu ũrĩa warĩ thĩinĩ waku agĩthira. Nona nginya arĩa mekoinange marũgamĩte na ango ĩyo. Mwana arĩ engineer.
John ginyara fiera ona maika iro wate arogera academic ango ogu geshagi ginyi mudu shuga ne kora jesi ya ongesu na jesi mudu sho mwana are pilot doctor ogiare wa air force policeman na hedi one kwa ginya de mari dagari go tuka tailor no do Mr. and Mrs. Kamau driver to Mr. Kamau drives tailor leo ne twari na tailor o hawi fuku-ini leo watama andu meririria ngetagwa ngau na ri ritwa ria ruguru ngahamisia ngau na kogo tushukumune kwa driver, but you are not a driver today. Mashari no koro kwa engineer. Na lukinya dwe wiki. Mashari, you don't know who you are. To mara we MC, mara we counselor, mara we dyslexia, mara we psychologist, mara we pastor, mara we muini, mara we guitarist, mara we presenter, Marawe MCA, chief campaigner, professor, political advisor, interpreter. What are we going to be confused at the end of the day? I think I get to the kind of Masharia. You cannot be a trader of everything. Jatanoyage. You might miss your star. Okoro ni wakora we mudhuri mokoro na wina mataro maigi muno. Oh, ito gutiru dutare weka na urataranira kambi mugi uthaga tiriri tindika nini ngothi akane we no athi ni thiite kwe murimu ekagwa dyslexia tathoma psychology ama psychologist tindika eria we ni urite undu cio othe ndu wakogu you know too much, you know a lot of things, but the star in you. So you cannot be a tailor today. Tomorrow you are a marketer. Okay, we mumemerekia. Roshuru rugia we key. We designer. Hedo give food dida ukranyo baiguru. You'll be old one day, like myself. Todo. Aduta masharia. Na aduta joro na mascot. Because I have done too many things in a very short time. And it's a maundu maingi muno. Ngoretwo matatu-ini ngatwarithia rori ngatwarithia bathi ngakana mahiga ngakoroga nguconga ihiga ria rĩenyewe gũkama kũrĩithia kwendia kũgũra gũthima mbembe na mĩkĩmbo kũmenya mũkebe wa kũgũra nĩ ũringagwo rungu na wa kwendia ũgatindĩkwo icio kothi nyona mũkebe ũrĩa ũragũra naguo mbembe ũringagwo ũguo ũkagĩa na gĩkonyo naguo wa kwendia ũkaringwo ũgatonya na thĩinĩ nĩgetha wendie tũnini na ũgũre nyingĩ ũcio nĩ ũndũ njĩkĩte na gwaka bara. Eh? Aya. Let me tell you. At the end of the day, you must major in one thing that you find this is my strong point. You know no demo ini, demo hujia, moshira kejaga ko ina niki. Kona rigeda rosho groko ko akafura na ginya digire. I can sing in a minute, but to me I found it. It is not my strength. My strength is not there. Gemejana canceling Nigeria. Sasa. Ari amwe hamwe kaga maudu tadhate. Watch out. Watch out. Okoraka eji na gakoriga. Ano ekoruga waru na thabutha. Gokera mungari. Kwaneka miratina. Gutega huko. Now don't you know what come sharp? Somebody like mascot here. But find, did you get this? Where is your strength? What is your star? Oh my God. Am I saying good, Mr. Myrana the Fred?
Warire, I know you even teach your students that. Tony urumudo kakirathi ke architect. Athomere mejengo rucicho koigwete ni makanika tero hangari engineer tere ukorwo na ciothe. Tirira taraka nyumba araka makari. Ucio ni mundu kuguruka soon. Know where your strength is. Na hema odo mundu akinyaga gatiga. Somebody like my wife here. I korwa ni model when she was tiny, when she was small. Leo dakethi na bere ko insist ko model ginya tha ici. Tuire tushake ogwo tamoni gaka riu kahitukite kamoderete ogwo model igicinda na you just model that way. Na kama wife arumirira hata jirai tarai murore. Kyobe kiria kiahituka. Now I insist. No, I insist. I'm a model. No. Na ega ga scene. Na episode diegese. That's what we call timing. That's what we call. Are you getting me? Hey, wo. I don't know whether I'm teaching something. Oh yes, you are. Yes, you are. Nekore kindo kenge ngumufundithia andu aria mekaga maundu maingi na marathimitwo multi talented. Nekore kindo kiria Ngai akohete ke profession na nekore hobbies. Hobbies and profession. Do other things, all other things as hobbies. But you have your profession. Give me a clap for that. Oh my God. We are in class. Oh my, oh my. What a class. Are you getting something? Tani mura ya thondeka ka fridge. Ikimukora speaker ine haha ndamenya ni twathi. We thondeka ka fridge cia moshare. Incubators. Yeah, let me tell you the truth. Incubator iri ndagirwo twana tura tocurutare tukinyu cia kuiga iria cia kuhehia cia mikawa cia nyama cia mabuchere na so goragia tiriri. This is my point, Mr. Muturi wa thitima. Niki gitumaga we mwana wari focused but wagi marari problem yokeire ha kawanji tiro mokonea. Okay, let me teach you fatawa gukorwo kanitha wina mundu mutwe mwega wina muhunjio na mutwe mwega faida oka kairitu gakwa ka Dubai. This is my daughter from Dubai. She have left Dubai to come back home. She's our church member, online member. Hana mama Gina, first lady. Oka Teresa. Ogama thutha wake. Ka brother. Ogama haha. Ndia dorore uria ari wega gukoro ikara yoguo. Ari wega gukoro na muhunjia ukufundithitie maundu tigwa mama tuini. Rorai na guko. Raini irore o. Na haha neho kura iraike. No we kora raini-ini na uria we thutha waku e first lady kamutionire tugikia kura ndo mutuo mutikora guku no ni nyonaga mutionire ne kura maraikia he kimundurume ki mbere na haha ni mama Gina Margaret Kenyatta, first lady of the Republic of Kenya. No yo ne muraia wa kawaida, no ne muraia wa kawaida na uthamaki we gatagate kanyu arafu wetigite uguo ginya ndurarora ona ndurehugura kwa joyo niguo yatenda ka muhutie oho ona kana ndenda kumukuhereria makipite gap ya mama ginya agaikara mama ewika oguo korwo ni mundu wa priesthood angemira hau na namba. Give yourself a clap. Korwo andu ayeri kana mutiranyita ni kidirauga todo mama arira raini mathaa maigana matatu ni aragire kuheo priority. Arira raini kuma utuko thaa 10 na votaga thaa 3 aye na raini ni ndangeumire hau kana kono mushirika wa guku ukoragwo na mutwe mwega tanyonia ai mundu ngeumire na namba eo hau mundu ngeumire na kanamba ona kani ukiagira guteithika mundu ngeumire tu na ga selfie. Eni oe kuri a Kenya matakauma magaithĩtie mutumia ũcio na guoko nginya gũkua kwanyu. That would be the best opportunity kumwiria ona go chat how is the experience in the State House. Oko kohana atia. You know she's there.
kila kiko tumite akeko kana bodyguard, she was ready for you. She was ready to intermingle. She was ready to chat. She was ready to make friends. No aria mokire haha ni andu matoa opportunity. Ne kiorira wari mwana wari mwega to gutire mundu utangiatambireire. Ndio wari mwana wari mwega to gutire mundu utangiatambireire. Kana mugeni, kana muthamaki, kana kwajaga ba kuruta karamu. Gakonga. Ariko no njoke mwanai. Ni ndanene hirie ki. Kona ya guku kungunite na kina no mahea. Kugua. No mahea. But I'm telling you, priesthoodians, any opportunity ogekame ona teno, you find ona muthamaki we haha na de haha na dare na thigari ogwa ready for me. The ground is ripe for you. Hane ha mundu ugagira na thiwe gwitu yo totire mugonda ithu totire mugo ko ni uri gacira hau ni ha mundu ugagira madam ini nguoho ndeithia na ino kawira munene ni muhono hau ni ha mundu ugagira ndikana karwaru na ndaremirwo ni guthondekithia haha no ndungikora wi haha wina mwana urwaraga uri ndu anga ngiri magana mako no uyu ni uthamaki na yo keep distance ndukarumwo wi mundu ina thina we wau mahau uke mahoya. If you talk to very many people, they have done something called chancellors. Appreciate them with a clap and say sit down. Daddy Oro Ajata, you are star. Jesus Shiaro Emwana. Adoya Ogi Ajata Moka Moria Triri. Ekushu Shiaro Tomo Yahudi. Verse 2. Uria ociaritwo muthamaki wa Yahudi ariha. Niki. Tuthina mbere ariha niki. Tondu ni tuonire njata yake kuria irathiro-ini. Atendo. Njata yake. Njata yao. Ado matiro macaria. Ya mwana uyu uciaritwe muthamaki. Wajimi ado matiruga ni tuonire njata. Marauga njata yake. Ogo mundu ena nja. Tathiwira Ngai umuthi atiriri akuonia yaku. Togotire mundu aciarirwo utari njata yake. Ware mwarimu rewe biacara-ini, ware muthigari riu nduri ndureka, ware mwendia wa nguo riu urendia mikebe, watumaga maburi riu athingai hatu, ni wikite maundu maingi. Where is your If you star in music, Ngai nakoige kuo. If your star is in business, get there. If your star is in profession, get there. If your star is in business, ndugathukie bingi na kaseti. Ndugathukie bingi ugitunga nyimbo. Besa icio ngiri 50 na igana cia kuruta nginya CD. Invest somewhere else. Invest. Make it a hobby. Inagata wa uni. Kana CDM. Kana kinywa warire. Kana ko inata kinywa warire ni mwago. Kinywa ni mwago. Mogore mwage ona ndarariri kana onake. Oh my, we are learning. It's a hobby. He even plays guitar. Is it a profession? It's a hobby. Ndukihota gukorwo ati kinywa wi lecturer arutwo matina kuona tondu kuhuraga guitar. Ndunathi gwaka ninyu murakaga SGR wetere na kumucore kurereri iragera nduroneka ati tondu kuhura guitar na ndurihagwo ndu ndukugunaga ni ya mwago. Why waste your time doing a hobby more than doing your profession? You'll never shine. Major in your profession. Kole ajata yaku iri. Hello. Like now taru nie joy ciringi ngiri igana. Thie nduge nyimbo thi studio ndihia hori toine thie haria ningi nduge uguo ndute VCD nyendie igiri ndiendagia nginya ringito nini ndndaigua ringito yakwa kirira thimu-ini ya mundu ndahurira mundu anga no amase tujiguaga thimu imwe tu Kenya ngima no uyu tu ringito ni yakwa uyu tu na ndere yari ho to ndere akinya threshold no uyu tu muhurirei mukoigwa bora korwa metagirira then joya ngiri igana jitirire hau. I think 100,000 not the siki hado hage she have 50. Ona muraya tirire ukaigwa mahindi koko nyama cia kwa gacie kiatia ucoke withuke urare utare toro na ndwendie ona ki
thondeka viriji. Are you learning something, MC Bosho? Are you learning? Are you in class? And I'm assuring you, your star will shine. Jata yake Sir James Wadoma usho shiariro eha. I want to show you the relationship between mushiaro na star. Usho shiariro eha tone tuonire jata yake. Omothe onakorwo ndikurikia kihujo gikinondo a time. Gwenda moino kamowe riria washiarirwo ne kuonirwo jata yaku. Kana washiarirwo ndunduri. Kana na kuria gwitu mirugi. Jata. Let me go to the second point. Jata yaku. Na tondo korana mateguaga na ruwa mwire ni uri jata. Mwirire hakuhi ni uri jata. Mwire atiriri ona kodoro wa miona ni uri. Ni uri. Ucoke mwire hari andu mamionaga. Kori andu monaga na gutire kindu kiuru tondu ara mena jakuga Ngai na koyuma no emenye. Ko hende ni ndari mundu wa urimu biu ngitwo ni Julia Ruse. Mami witu matha tumuheta gitio muno mutumia ucio ajitira afisho wake kohe musomo hende ndatindaga rivarori inungie mutumia ucio akoka kenjeta kenjera Morio uri aragia acoketie mukona thutha Morio njogu koya amenya thogora wa muguo ngori ndenge karingithia ihiga Morio ni kunjira atia akenjera kiria wina kio we ni muguo ngocio njogu ikoraga noguo wandikagirwo nginya thigari cia kurangira noyo ni uhorithagia mahi na miti tamenya haha tuli na iri tumena miguo ngo no tondu matiu iri no horithio mahiga yani unajiwaste tu unajiwaste unajimes yani unaishi maisha kama ya comedian kama Shanikwa baby titawe muire tu fio neta makuwa wekerire titawe real titawe modro menta kido nta comedy ori. It's like you are not a man, you are acting a man. That's why your star is not shining. No, aramara kuona ni marauga ne tuonire jata yake. Eha mundu ucio na ne turona jata yake. Ngai, tathikire icioria. Eha! Na ne tuonire jata yake. Beda kuga omothe ari othe matarona na hamwe na jata. There is no coordination between you and your star. Roho wa Ngai athamaka igoro rianyu, jata cianyu ciombe igoro rianyu. Amen. Can I preach something to you? Hende no mwathamaki aciarwo karugano kanini uno ni mathie gutarwo ni makinya mundu gwitwo Mary Maria mutheru wa Ngai ni anjiriria kuigua kwenda kuheo mwana ni anyitwo ni ruo na riu haha muthuri ni amutiga ni athiro mikawa gwetha rumu kondu mangitonya nigetha mutumia uyo ohoke orumu aingira ni jihoru orumu aingira ni jihoru orumu aingira ni jihoru orumu aingira mikawa yothe yare mihoru na korwo kuri andu nyonaga akegu angende mwire ni andu ara matoi opportunity tondu korwo he mundu mwe wamenyaga ni Jesu raciarwo angeingatite njangiri igire rumu icio ciarĩ hoteli agacingata agacicokeria mbia mũhonokia ciarĩrwo kwao mũkawa ũcio ona ũmũthĩ ũngĩrĩ in history ũngĩrĩ recorded. Can you imagine angĩkorwo mũthĩ andũ nĩ mahaicaga ndege mathi Israeli macaria makone maũndũ ma kũrĩa Mwathani aciarĩirwo makone kũrĩa ambirwo makone Golgotha mũkawa ũcio no ũngĩũnganagia mbia up to date. It's opportunities. Opportunities. Mukawasha no githokoma. Menyaga haria kirathimo gaku kire na opportunity ri. Ndukananyara haria hangi gute. Jesu agagwa guciarirwo. Ni mayura rumu. Yusufu akanyita muka. Magethiro kathutha wa kinyumba kimwe akiona kwari na ng'ombe. Akihingata ng'ombe. Wewe ona ndacioi ona kana iruaga. Tomahuti turia ciatigaire turia twari thi agitandika muharati kira Maria we ni wituri o hamwe
tuko pamoja. Tonyo hau, tuko pamoja. Ndaike mwekana gaka gagiciarwo tondu kwari utukuri haria athuri metagwo mama juzi oge ajata me handu marota mwaki na mbori ciao nene moe ni kwandike thino ibuku ria Isaya muhonokia gaciarwo gitiribo kiu ogwo ni mehariirie wega muno metereire ripoti ya guciarwo gwake hende yo nirio maikaire the tugaga maikarete thĩ amaumĩra na ũtheri mũnene akĩmera ũhoro nĩ wakinya ta ũrĩa warirwo nĩ kanua kao ga Isaya akomũti ũguo nĩ Isaya warathĩte rĩrĩa augĩte nĩ tũhetwo mwana no thamaki wĩ cianda-inĩ ciake agetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania githĩ mũti ũhoro ũcio agĩkiuga Zabuloni na Nafitali rĩu nĩ kũiyũrĩte ũtheri ona mũrĩmo ũrĩa wa iria ndũrĩrĩ nĩhunjanĩirio ũhoro ũcio mũraika agĩũka akĩmera ta ũrĩa kwaririo nĩ Isaya mũhonokia nĩ aciarwo makĩũria mũraika eha akĩmera nĩguo ũrĩa mũgwĩka